Ino niyo mbica ciugo-inĩ nyingĩ cia ng'ombe mahiũ magondereire kumana na kuhinyĩrĩrio nĩ mũrimũ wa ITUMIA. Itũra-inĩ rĩa Gĩcoco nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũrimũ ũyũ ũtheremete na njĩra nene na o hakuhĩ mũciĩ ũrĩ na ng'ombe ndwaru. Ng'ombe already nĩ ndwaru, tirahota kũrĩa, gũthiĩ itirahota gũthiĩ, koguo nĩ tũrona nĩ tũrahinyĩrĩrĩka na hĩndĩ ĩrĩa tũrerutanĩria tũgacoka tũkagũithio. Kũringana na aikari, ndariri cia mũrimũ ũyũ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria o hakuhĩ mĩeri 2 mĩhĩtũku, na ona thutha wa thirikari kwanĩrĩra atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩheana njanjo, aingĩ marauga maabithaa aya matirĩ marekinyia matũra-inĩ mao. Veterinary nĩ magwĩte arĩa mathiaga field, tondũ rĩrĩa maripoterwo hatirĩ response. Arĩmi aya marauga rĩu macokereire njĩra cia ũndũire cia kũrigita mũrimũ ũyũ, kuona atĩ othe marĩ na ũhoti wa kĩmũhuko wa kũhota kũrĩha marigitari a mahiũ. Gũcithambia na igata na gũcoka gũcithambia magũrũ na kanua na ũkamĩkĩra ũkĩ kanua. Irakorwo rĩmwe tũrĩkangĩte rũkagĩa na iroruha thĩinĩ. Rĩu no cikorire iroruha icio nĩgetha itũrĩke, nĩgetha ũkĩcio one ha gwĩka atĩa, ha kũingĩrĩra. Mamu magũrũ nĩ wĩte arũme makũnyitithie ta atatũ tondũ ũkũmĩhona thutha kũgũrũ. Marauga nĩ kĩeha kuona mahiũ maya nĩmo makoragwo arĩ mwĩhoko, na rĩu ona arĩa mendagia iria macokete kũrĩgũra ona mena ng'ombe mĩciĩ-inĩ. Rĩu ng'ombe ici haha ngoretwo ngĩtungata tũcaũ tũrĩ nĩ tũkuo na twakua, na ũrĩa njũĩ niĩ ndungata ndanarĩithia ng'ombe, njaũ ikoragwo ci baida ya mũrĩmi. Hingo ciothe rĩrĩa mũrĩmi aratungata kĩndũ kĩrĩa onaga mũno ti baida iria nĩ kĩrĩa kĩraciarwo nĩ ng'ombe ĩyo. Tũngĩaga kuoerwo ikinya rĩa naihenya, ng'ombe citũ nĩ igũthira, na tondũ niho tũcũthĩrĩirie tũkũgĩa na mathĩna maingĩ. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mahiũ kaunti-inĩ ya Kiambu John Kuria, nĩ mamũkĩrĩte riboti ĩkoniĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa ũgũmĩire icigo ngũrani kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Kũrĩa mũno kũgũmĩirwo mũno nĩ Ruiru, Juja, Thika, Gatundu South na Gatundu North. Ona kũhanũra ũguo nĩ orĩtie arĩmi matikae kũgĩa na wagagu, kuona maabithaa a thirikari nĩ mambĩrĩirie gũthiũrũrũka matũra-inĩ maya makĩheanaga njanjo ya mũrimũ ũyũ. No ndĩmũhakĩcĩre atĩ we have enough stock of the vaccines na gũtirĩ mũciĩ tũtaraingĩra, tũkũingĩra mĩciĩ yothe nĩguo tũhonokie mahiũ maitũ. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ hamwe na mahiũ kũgonderera, kũremwo nĩ kũrĩa na gũthiĩ. Kwĩragwo ũngĩigua ĩgĩkaya nĩ nũme, na rĩu kĩrĩa aikari a itũra rĩrĩ mararĩrĩra nĩ ciringi ĩrĩa monaga kumana na ũrĩithia wao wa mahiũ, makĩhoka atĩ thirikari nĩ gũtacũkia ikinya rĩa naihenya kũgitĩra mũrimũ ũyũ kumana na gũtherema kũrĩ arĩmi angĩ arĩa nĩ arĩithia a mahiũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩcoco, Ndumberi, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.